Ũiyũrĩte hinya, nĩkĩo ngoro yakwa ire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ Tuombe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ wĩhokeku ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ waku Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthomithania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani wĩna gĩtũmi nĩgetha tũcokanĩrĩrie nĩguo tũhote kumagaria ũmwe witũ tũtigĩte. Mũrũgume ũrĩa twakũhoya we ũheanaga thayũ, thayũ ũcio wa Kristo ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ, nĩguo twahoya Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩta nĩgetha akahurũke hamwe nawe. Amũthingu twakũhoya kũũmĩrĩrio nĩwe, twakũhoya Mũrungu mwene ũrĩ tha ũtũhotithie na ũtũhe tha cia rũgendo nginya tũrĩkinya o mũciĩ na tũgĩcoka tũcoke na thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Ngwenda kũmĩrĩria famĩlĩ na kiugo kĩmwe tu nĩgetha tũcoke tũke tuone mwĩrĩ and from there tũhe ũrĩa tũgũcoka gũthiĩ o nginya mũciĩ. Tukae chini. Kuna salamu ambazo watu wanasalimiana sana kila mtu anaposimama katika kongamano kama hili kwamba Mungu ni mwema na kila wakati, and that is his nature, si ndio? Hizo salamu we speak them in faith because we believe that it is true that God is good. And God is not good when we are getting promotion. He is not good when our children have pursued their education. He is not good when we are doing good in business. But God is also good when one of us has left us. He is still good. Maandiko anasema kwamba give thanks to God for he is good and his love lasts forever. So tunapozungumza maneno haya tunazungumza kwa imani, si kwa sababu ni salamu za kawaida tu, lakini katika kipindi kama hiki, kama mwanadamu, huwa unajiuliza kwa kweli, is God still good when I've lost my mom? Is God still good when I've lost my brother? Is he still good when I've lost my job? Sometimes unajiuliza maswali kama hayo. But I want to encourage you that God does not make any mistake. Bwana asifiwe. Maandiko anasema in the book of Romans chapter 8 and verse 28 kwamba all works together for good, but not to all, but to them that love him and to them that he has called according to his purpose. Bwana asifiwe sana. So hili ni neno ambalo nataka kugawa na nyinyi kwa muda dakika moja tu, limetoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 ama sura ya 5 mstari wa 18. The word of God says, give thanks in all circumstances, for this is the will of God for us in Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatukumbusha kwamba nyoyo zetu ziwe nyoyo za kushukuru Mungu katika kila hali. When we are sad, let's give thanks to God. When we have lost our loved ones, let's give thanks to God. When we have lost anything, He's telling us just give thanks, because He is the only one who knows the plan that He has for you and for me. And the plan that God has for us is not of evil, of good, and to give you a future and a hope, to give you an expected end, to make sure that you prosper. Bwana asifiwe sana. So, in everything, even in such a situation, let us give thanks to God. Si ndio? Kile kitu nafaa kufanya ni kupatia hii familia bega la kulilia, because we are all here to mourn our brother. We loved him. We would have loved that he would have stayed with us. at least for some times, but God's time is the best. Bwana asifiwe sana. Kile kilichomkumba kimekumba watu wengi sana tangia nyakati zile, na wengi sasa tayari washakwenda kupumzika, lakini Mungu amempatia nafasi hiyo yote hadi pale ameona ni vyema kupumzika, and therefore we have no reason to complain ama kumkufuru Mungu, but tumwambie Mungu, thank you for what you have done. Even when Job has gone through a lot, lost his possession, lost his children. Maandiko anasema in the verse 21 of Job chapter 1 kwamba in all this, in all this, in all this means having lost his livestock, having lost his children, having lost everything, he did not charge God of any wrongdoing. Bwana asifiwe sana. So hata sisi, we should not charge God for any wrongdoing. Otherwise, we should thank him that our brother is no longer in pain. Our brother is resting. So tupatie hii familia bega la kulilia wakati kama huu as we now prepare to view the body. Praise the name of the living God. So katika kuview mwili sasa, tuko katika pale sasa, and before then I would like to request yule ambaye atakatuelekeza jinsi ambavyo tutakavyokwenda, akaribia kaya hapo karibu na mimi, ndio atuelekeze, but tukitaka kuview mwili tutaanzia na marafiki ambao wamekuja na wengine wetu, tusiende mbali. Tutakuwa wale watakuwa mwisho ni familia na watu wa karibu sana na familia, ili sasa wanapokuwa na ule mshindo mkuu tuwe na nafasi ya kuwashikilia na kuwapatia nguvu. So I would like to request my brother Farodhi to say a word, then from there tuelekeze hapo kwingine. Karibu. Thank you. Habari zenu? Kwaria na Gĩkũyũ nĩgetha tũiguane ithuothe. Twarĩkia kuona mwĩrĩ tũrathiĩ o mũndũ ngari-inĩ ĩrĩa abatiĩ gũkorwo akĩingĩra. Kwĩna arĩa marakuo nĩ hearse hamwe na mwĩrĩ, icio nĩ family members and some extended family members. Koguo ona twaima haha, family maingĩre hearse, extended part of them aingĩ nĩ arĩa marathiĩ na bathi ĩrĩa ya Super Metro hamwe na arata arĩa mabatiĩ gũkorwo ngari-inĩ ĩyo. Koguo tũgũthiĩ straight, gũtirĩ gũte mathaa. Twaima gũkũ KU tũrathiĩ tũkũgerera bypass, tũthiĩ tumĩrĩire Rwaka, tũthiĩ tũthiĩte nginya St Paul's, tumĩre barabara ĩrĩa ya Nakuru Highway, tũthiĩ twakinya flyover twĩtanĩre hau nĩgetha tũithiĩ kũndũ gwĩtagwo Jaffa-inĩ, tũhetũke tũthiĩ Engineer. Ndĩcoka kũ make communication tũgĩkuhĩrĩria gũkinya ndũnyũ njerũ, tondũ tũragerera ndũnyũ njerũ. Koguo no wega matereba maigue magerie kũhĩkahĩka, tũtirĩ na time enough. Njĩra ĩyo tũtiramĩhoka mũno, but nĩyo better. Koguo gũtirĩ handũ tũgũkorwo tũkĩrũgama, tũgũthiĩ henya. In case gũkorwo nĩ gũkorwo na stopover hihi ya ndagĩka ta 10 nĩ ũndũ wa kũ make sure mũndũ wothe ngari-inĩ, we will let you know na communication nĩ kũmĩkwo thĩinĩ wa ngari ĩrĩa ũgũkorwo ũrĩ kwa hĩndĩ ĩyo. So thank you so much. Thank you. I think sasa we can be prepared to view the body. Wale ambao watatufungulia pale watufungulie. Ukiview mwili unatokea the other side, alafu unaenda kwa gari yako. Niĩ nĩngwenda Ngai menyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwaheire, iwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia niĩ. Hinya waku ndingĩtinda thaa kamwe, we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmamaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende. Leo kimya kimejaa mioyoni mwetu, machozi yanazungumza kuliko maneno. Umeacha nafasi isiyoweza kuzibwa na kumbukumbu zisizofutika milele. Tulitamani ungeendelea kutembea nasi, kucheka nasi na kuimba pamoja, lakini Mungu alikuita kwa jina na mapenzi yake yamebaki kuwa makuu. Hatuelewi yote Bwana, lakini tunakushika kwa imani katika maumivu haya makubwa. Neema yako ndiyo nguvu yetu. Pumzika kwa amani, mpendwa wetu, mikononi mwa Mungu kuna salama. Tuko sawa, mioyo yetu inaumia, lakini tunakubali mapenzi yake. Asante Mungu kwa kila siku, kwa kila tabasamu na kila meno. Kila kumbukumbu ni zawadi kwetu, tutahifadhi milele mioyoni. Ingawa macho yetu hayatakuona, upendo wako bado unaishi ndani yetu. Kila ulilotufundisha kwa maisha yako Litatuongoza katika safari yetu. Tutakutaja kwa shukrani daima, tutakukumbuka kwa upendo mwingi, mpaka siku tutakapokutana tena. Tutabeba urithi wako kwa heshima. Ee Mungu wa faraja, Utushike leo unapolia moyo wetu, utupe amani, tufundishe kushukuru hata katika huzuni, kwa zawadi ya maisha uliyotukirimia. Na tunapoendelea na safari yetu, ututangulie kwa nuru yako, tujalie tumaini lisilofifia hadi siku ya kukutana tena. Pumzika kwa amani, pendwa wetu. Safari yako imekamilika kwa amani, Sisi tutaendelea kwa imani. Tukimtumaini Mungu kila siku. Asante Mungu kwa kila kumbukumbu, kwa kila tabasamu na kila upendo. Ingawa leo machozi yanatutiririka, neema yako yatatuponya taratibu. Tutalia kwa awami, lakini tumaini halitakufa. Upendo haukufi, kumbukumbu hazitafutika. Pumzika salama, pendwa wetu, mpaka siku tutakapokutana tena mikononi mwa Mungu. Pumzika kwa amani. Isaac, leo tunakuaga kwa machozi, lakini mioyoni mwetu taishi milele. Pumzika kwa amani. Kwaheri Isaac, pumzika kwa amani, mikononi mwa Bwana salama milele. Ingawa mioyo yetu inaumia sana, tutaonana tena mwisho wa safari. Kwaheri Isaac, usiogope tena, maumivu yamekwisha, umepata pumziko. Tutahifadhi kumbukumbu zako daima, mpaka siku tutakapokutana tena. Hakuna aliyedhani siku hii ingefika. Tabasamu lako bado latuishi mioyoni. Umeondoka ghafla bila kusema kwa heri, lakini upendo wako hautafutika kamwe. Tulicheka pamoja. Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, kwa sababu wewe ndiye chanzo na hata wewe ndiye utakayekuwa mwisho wa sherehe hii ya siku ya leo. Baba, andamana pamoja nasi, tushike mkono, tuweke maneno kwa vinywa vyetu, ili Mungu wa majeshi tuseme tu yale ambayo ni ya manufaa kwa jamii na waombolezaji ambao wamekusanyika hapa. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tuketi chini sasa. Naweza wekelea maua pale juu. Haya maua naweza wekelea pale juu, yasifaida mahali pa kuketi. Hii tent ndipo familia wanakaa. Hiyo tent ndio familia wanakaa. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema. Wewe, Bwana ni mwema na kila wakati Bwana ni mwema. Hata kipindi kama hiki tunasema kwamba Bwana ni mwema, na kama nilivyoarifu hapo tukiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, nikaambia kwamba maandiko yanasema, "Give thanks to the Lord, give thanks always in every circumstance, for this is the will of God for us." Mapenzi ya Mungu ni sisi tuwe tunashukuru kila wakati, sio kila wakati umepata promotion ama kila wakati ambapo watoto wetu wamefanya vyema katika mitihani ama wakati mambo yetu yanavyokwenda vizuri, lakini huwa tunashukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hata wakati kama huu tunapoomboleza kuachwa na mmoja wetu, bado tunamshukuru kwa sababu amefanya kama yalivyo mapenzi yake, na hatuna mamlaka hiyo ya ku question what God has done. What we know is that God has done good because his nature and his character is being good. Kwanza ili tukaweza kukaribishwa katika kikao hiki cha brother Isaac. Tũgagĩũka wega na Mwathani atũmenyerera. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na mwĩigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire na mũigue mwĩ mũciĩ, na ũndũ wothe ũngĩigua ũgĩbatara gũkũ kwĩna atumia ega mũno a itũra rĩrĩ. Atumia a itũra rĩrĩ, mũrĩega? Inyuĩ twakora nĩ tũmũkenera mũno. Ageni aya aitũ, nĩ tũĩ ithuĩ atumia a itũra rĩrĩ makoragwo ega othe, mekorwo njega, nĩ mendete Mwathani. Ũndũ wothe ũgũbatara kũũria, kuonio kana gwĩka, wona mũtumia wa itũra rĩrĩ nĩ egũkuonia. Mwathani akumio. Nani nĩ ngenete mũno inyuothe ngĩmuona na bamĩrĩ itũ, na nĩ ndona a mama harĩa. Mama, mũrĩega? Ndakena nĩ kũmuona nĩ mũkire. Mwathani amũrathime mũno. Mwĩ karibu mũno, onokorwo tũtikiuma na inyuĩ. Ngai nĩ amwĩkĩte wega nĩ kũmũkinyia. Tuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu, na njokie ndirĩ na maingĩ, no nĩ ndakena na mũigue mwĩ mũciĩ na mũigue mũkenete na mũndũ aige ihoru thĩ. Gũkũ twokire nĩ gĩkeno kũhurũkia Mwangi nĩ tondũ wa ihinda rĩu araikarĩte agaikara na ithuĩ na thayũ. Mwathani amũrathime mũno. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Rehab, nitoni twanyi tugeni riu, ngwenda tũrũgame igũrũ ithuothe nĩgetha tũringithie nyĩmbo igĩrĩ tu, o igĩrĩ tu itegũkĩra hau. Nyĩmbo igĩrĩ itegũkĩra hau, rũgamai na magũrũ manyu. Rũgamai na magũrũ manyu. Andũ arĩa me gũkũ, tondũ ndĩrona nĩ tũrathimĩtwo na atumia mangĩtũringithĩria igoco igĩrĩ tu, just only two. Nĩ tũgũkena mũno. Nĩ tũgũkena mũno makĩria. So, kuja hapa kama unajua kuongoza na mwala gani nyinithie. Ni karibu, karibu sana. Tunaendelea kipaza sauti kige. Ningependa ku recognize the presence of very very important friends of Isaac. Wa kwanza ambaye ningependa kumtambulisha tuko naye katika kikao hiki ni Reverend Kefas Karanja ambaye yuko pamoja nasi, ametembea na huyu kijana kwa mbali sana. Kumbuka kijana amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana, and the man of God has always been there for him. Na katika kushirikiana huko wamekuwa wakishirikiana na our good brother Bwana Farodhi wa Thayo ambaye ametembea na huyu kijana tangia mwanzo, na hiyo familia kina Hiram wamekuwa wakitembea pamoja tangia mwanzo hadi wakati huu ambapo huyo kijana Mungu amemwita katika kupumzika kwake. Yule ambaye tutapatia nafasi azungumze kwa niaba ya wazazi wa Isaac ni ndugu yake ambaye ametembea na yeye hapa kwa karibu, Bwana Hiram Njoroge Kamau, njoo hapa. Nĩ ngwenda kũmwarika inyuothe inyuĩ mũkĩte thabarĩ-inĩ ĩno ya kũhurũkia my brother. Niĩ nĩ niĩ ndĩraikaraga na brother yakwa ndĩ ta mũciari twĩna mũtumia wakwa, na nĩ ingĩenda kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũgĩa na arata ta inyuĩ na kũgĩa na mũrata ta Barũthi wa Thayũ arĩ tawe nĩ tawe baba thaa ici. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ingiuga no kũmwĩra mũrathimwo mũno na Ngai witũ amũiguĩre tha, na ũndũ ũrĩa wothe mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra nĩ ingĩhoya mũno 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 Ngai witũ ũrĩa wĩiguagĩra andũ ake tha, kana hingo ĩrĩa mũgakorwo mũrĩ mathĩna-inĩ, andũ arĩa maratwĩrorera gũkũ online gwa Barũthi wa Thayũ TV, nĩ ingĩhoya Ngai witũ atũre amuonekanĩire, nĩ tondũ nĩ mumĩte haraihu na ithuĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa. Twatũnganire mwaka-inĩ wa 2020 mweri wa 10 tarĩki 18, na kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ mwetĩkĩra gũtũrekereria ona nginya ihinda rĩrĩ tuoka kũhurũkia brother yakwa Isaac. Nĩ mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra o hamwe na mũtumia wakwa na sister yakwa na brother yakwa, yani family itũ yothe, family ya Kamau na Mũmbi. Nĩ mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra mũno ithuĩ twĩ ta ciana cia Mũmbi na Kamau, tũgacokia mũno ngatho, tũkaigua tũnyihĩte na kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ tumĩte haraihu ũmũthĩ ũyũ na tũtiũĩ ihinda ta rĩrĩ rĩngĩrakinyire my brother ahurũke, ndiũĩ kana nĩ tũngĩrahotire kũmũhurũkia, no nĩ ũndũ wa arata ta inyuĩ Ngai witũ atũhete na mũgoka mũkaingĩra mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tũrera Ngai witũ athiĩ ona mbere na kũmũrathima, athiĩ ona mbere kũmwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ muonetie gĩkeno na mũgakorwo mũhete brother yakwa gĩtĩo, nĩ tondũ Isaac wa mbere Isaac ona nĩ njũĩ andũ aingĩ haha maybe matimũĩ arĩa itũra rĩrĩ. Isaac nĩ kũrwara arwarire mũrimũ wa meningitis, akĩũra maitho gwata ona kwaria na kũigua, na arwarire mwaka-inĩ wa 2004, na aciari akwa ona makĩhurũka mamũtigire o ũguo, na Ngai nĩ ekĩrire ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa wa kũrora mwana ũyũ witũ ona ndagerera mathĩna marĩkũ. Niĩ ngwenda kũmaumĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ nĩ okaga kũrĩha mũndũ na wĩra ũrĩa ũraruta ndũkaũtigithĩrie, ndũkaende kũrora kũnyararwo, ndũkende kũrora atĩ mathĩna marĩa ũragerera ma mũtũrĩre, mathĩna maku ma mũtũrĩre kana whatever you are going through, erekeria kũrĩ Ngai, na Ngai witũ oka auga nĩwe mũtũrĩre waku nĩ wacenjia. Ngai witũ athiĩ ona mbere kũmũrathima. Thengio mũno. Thank you sana, tupigie Bwana Hiram makofi mazuri. Thank you Bwana Hiram, amezungumza kwa niaba ya wazazi. Najua kwamba tunao wachungaji ambao huenda wako miongoni mwetu, lakini wakati huo utakapofika, we appreciate you kama mko hapa. Najua the man of God will recognize you wakati huo utakapofika, kwa sababu is much placed to do that. Na sasa wale ambao atakayezungumza kwa kifupi tu kwa niaba ya ndugu zake Bwana Hiram ni Mr. Maina Daniel Kamau. Mr. Maina Daniel Kamau, chukua kipaza sauti hicho kwa kifupi tu, sema neno moja. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Daniel Maina, nimeokoka. Ya kwanza Nataka kuwashukuru niseme jisikie mkiwa nyumbani kutunyitirira ta family ĩno itũ. Kamau amucokeria ngatho tukauga mũigue mwĩ mũciĩ. Thank you. Asante, asante sana brother, thank you. Tumshukuru kwa makofi kwa sababu amezungumza kwa kifupi na amewashukuru nyinyi wote kwa ajili ya kuwashikilia kama familia. Na sasa yule ambaye nitakaye nawapatia nafasi nyingine ya kuzungumza sasa kwa niaba ya familia kwa jumla ni Madam Jane Wanjiru Kamau, iwapo uko pamoja nasi, na kuomba tafadhali Joe, chukua kipaza sauti hicho, jipe nguvu, sema tu neno moja kwa niaba ya familia yote kwa jumla. Ngai akumio wega na Mwathani na niĩ ndĩ mwega. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho ũcio ũtũmĩte ihinda rĩrĩ rĩkinye, tondũ nĩwe mwene muoyo na Ngai ũcio no ũka ũkaũgĩra. Mwathani anene niĩ ngoro-inĩ yakwa na mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai, ndĩramenya Isaac ti gũkua akuĩte, na ngakorwo ndĩna confidence nene atĩ ndathiĩte iherero, athiĩte gũkenanĩra na araika. Ngakenera Ngai tondũ ũkĩanjĩrĩria ona akĩrwara, ona ũguo maitho morire, matũ makĩũra, akĩremwo nĩ gũthiĩ, Ngai ũcio nĩ amenyaga ngagĩra Isaac ahana o ũguo. Ngai anenehe na arĩ na gĩtũmi gĩake, gĩtũmi kĩrĩa ngenaga gĩtũmaga ngenere Ngai mũno na ndĩmũgoce nĩ maandĩko marĩa makoragwo kũguũrĩrio. Ndiũĩ kana no tũthomerwo o hanini tu Kũguũrĩrio 14 kana ndarĩrio ũrĩa yugaga. Ngai anenehe. Yugaga he mũraika nĩ Johana akĩguũrĩrio nĩ aiguire mũgambo wa maĩ ũra na thauti nene mũno, na ũngĩthoma maandĩko hau mau nĩ maugaga harĩ arũme 144,000 magocaga Ngai. Maandĩko mau mataragĩria makauga matiarĩ kaũgũ, matiethahĩtie ona atĩa ona atĩa. Ngai anenehe. Isaac nĩguo ahana, ndarĩ arumĩra mũndũ ona ndarĩ amona. I think arĩ onire a mũico nĩ ithuĩ family yake. Ngai anenehe. Na nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kũmuona hana ũguo, tondũ twagĩthiaga cukuru nake nĩ arĩraga mũno. Ndakinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ cukuru, ngĩthiĩ nĩ arĩraga mũno tũthiĩ. Rĩrĩa mai mamu anjĩrire kaĩ ũmũthĩ mũrũ wa nyũkwa augire ndarakũrũmĩrĩra, thiĩ ũmwĩte. Ngĩthiĩ kũmwĩta, twamwĩtaga Mwangi, Mwangi ũkĩra. Ngĩthiĩ ngĩra mami ndaretĩka, akĩnjĩra thiĩ arĩ njoka kana karĩa kahaipa ũguo, akĩnjĩra thiĩ ũmwĩte rĩngĩ. Ngĩmwĩra aca, ona ndarenyagunyia. Mwathani anenehe. Kuma hĩndĩ ĩyo no Ngai o ũcio wonire ũgũkoma Isaac ũkĩrĩ ũhana ũguo ũtegwĩka ũndũ, nowe Ngai ũyũ twĩ nake. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya Ngai nĩ atũhe ũmĩrĩru na gwĩtĩkĩra. Hakwa nĩ njĩtĩkĩrĩte tondũ maandĩko ma Ngai maugaga twĩtĩkagĩre ũrĩa gũtariĩ, tũgocage Ngai witũ gwĩ thĩna ona kana gwĩ kĩeha, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia Ngai. Isaac witũ nĩ atũtigĩte, ũcio Ngai nowe tũrabatara, ũcio ũramuoire, ũcio ũtũiguithĩtie ruo ngoro citũ tũgaturĩka, nowe tũrahoya. Ngai ndangĩtarĩrĩka, tũiganĩre mũno na twende Ngai. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga, Hiram, Ngai akũrathime mũno na tũrĩa wĩkĩte wega nĩ kũrũgama na ithaka ũguo tũciaranĩirwo aingĩ tũtingĩahotire, no Ngai agĩkũhotithia na agĩkũhe wendo ũcio. In fact, ũrĩa ũrekaga andũ aingĩ matingĩhota. Ngai atũrĩa akũririkanĩte. Shiko ũrahanaga ta Isaac, ta mamu wa Isaac. Ngai anenehe. Mũirĩtu ũyũ ahikĩte gwitũ, na rĩrĩa ona ndeyũragia Hiram rĩu rĩ nũ ũkamwĩtĩkĩra. Ngai anenehe. Tũkĩaria na Shiko nĩ anjĩraga ona hĩndĩ ĩyo Hiram nĩ amwĩraga nĩ ndathiĩ gũcarĩria Isaac, we nĩwe ndatiga na agathiĩ. Koguo niĩ ngĩthĩnĩka rĩ, Hiram nĩ agetĩkĩrwo nĩ mũndũ ena mwana ũhana ta ũyũ? Ngai nĩ arĩ na anja yake. Ngai ndagaga anja. Shiko, Ngai akũrathime. Ũrarũgamĩte ithenya rĩa mami, ũraroga Isaac ũrĩa mami amũroraga e muoyo. Kũmũtĩkĩa kĩu ti ũndũ, gũtake care na responsibility icio ti ũndũ mũhũthũ. Ngai atũrĩa akũrathimĩte mũno na agwĩkage wega, na nĩ tũkwendete family-inĩ itũ. Hakwa personally, gĩtĩo kĩrĩa ngũhete nĩ ta kĩrĩa ingĩhe mami witũ. Ngai agwĩkage wega kaingĩ. Mũndũ ũngĩ ingĩra nĩ thengiũ barothi na nyũmba yake, Ngai witũ amwĩkage wega. Twanororera tũkerorera aingĩ manyitaga andũ guoko makamakinyia harĩa na magathiĩ, no we ina ndagĩka ĩno ndũrĩ wamatiganĩria. Ona to we tu, ona ithuĩ he benefits tuonete, to haya tu ũteithĩtie, ona ithuĩ ndũĩ kana wanahonia ngoro citũ ironda, ndũĩ kana he mũndũ warĩraga na hau hakwa hakwa personally hakũu nĩ ndarĩraga mũno nĩ ũndũ wa Isaac, wa Hiram na Isaac. Nĩ wahonirie ngoro yakwa, hakwa yarĩ na ruo mũno. Hiram nĩ mũira ũrĩa twatwaranaga ngathimwo ũguo na ngarĩra mũno, no marĩa ndarĩrire ma mũico Ngai witũ nĩokire na ndaikarire, ndarĩrire hwaĩ-inĩ ũmwe Ngai nake agĩũka, ũcio ũgĩthira mũthenya ũyũ ũngĩ Ngai nake agĩũka. Twende Ngai ũcio, na Ngai ndatiganagĩria andũ. Ngai wa mũrathime na andũ arĩa othe merutĩire, arĩa me gũkũ Kenya, arĩa me nja wa Kenya, Ngai witũ amũrathime na amuonekanagĩre hĩndĩ nyingĩ na mũtũrie wendo ũcio. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thank you sana Jane, tushukuru Jane kwa makofi mazuri. Thank you Jane, kwa niaba ya familia umezungumza vizuri, maneno yaliyo na uzito. God bless you so much. Na katika uzi huo huo ambapo amesema kwamba kuna watu ambao wameshikilia hii familia kwa sana, na ni watu ambao wengi sana wametoka kule nchi za nje wanaotufuatilia, and I know they are following us kupitia runinga ya Farodhi Wadhayo TV kwenye mtandao wa YouTube. Thank you so much. We appreciate every effort mliweka kuhakikisha kwamba pia hata mipango hii imeweza kukamilika. God bless you so much as you continue kutufuatilia kupitia mitambo hiyo ya Farodhi Wadhayo TV kwenye mtandao wa YouTube. Bwana Daniel Kamau, Bwana Daniel Maina wa Kamau, if you are together with us, Mr. Daniel Maina Kamau. Aya, kama yuko kwa niaba ya the relatives wale ambao wameitanishwa na familia hii extended, anaitwa Bwana Joseph Mugo. Bwana Joseph Mugo, Joe, uzungumze tu kwa kifupi kwa niaba ya the relatives of this family. Huwezi kosa maneno mawili ya kusema. Karibu. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa tũguo maigua ndetwo nĩ niĩ njĩtagwo Joseph Mugo, andũ manjũĩ Gakuru, no gwa kĩbandĩ njĩtagwo Joseph Mugo. Ũndũ ũcio niĩ nĩ kuga ingiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ wa magegania, nĩ tondũ niĩ no njuge ciana ici iratũraga na makĩria mũno mbere ya kwaria nyambe njokie ngatho cia atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ithuĩ tũnyitĩrĩirwo kana ũrĩa ciana ici cia my sister inyitĩrĩirwo. Njuge wa mbere njokerie mũndũ gwĩtwo Kabirũ ngatho, yani tũmwĩtaga Kabirũ no akĩĩtaga Kamau. Ndĩmũcokerie ngatho mwana ũcio tondũ nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩtwo wa mũrũ wa nyina. Na njoke njuge atĩ hena mũndũ ũretwo harĩ mũndũ ũretwo Barũthi wa Thayũ. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa goro mũno, nĩ amu tondũ rĩrĩa niĩ ndahũrirwo thimũ na ngĩigua atĩ mwana ũcio nĩarĩkĩtie kũhurũka, harĩa ndĩ ndĩ haraihu mũno na kũndũ kũu. Nĩ ndanyitirwo nĩ ihoru tondũ nĩ ndambire kũrigwo kũndũ kũu na ndirĩ ndathiĩ na nĩ haraihu mũno ngũthiĩ gwĩka atĩa, na kana ngũthiĩ ndeithĩke atĩa. Niĩ mwenyewe rĩ ingĩteithania na andũ acio atĩa? No rĩrĩa niĩ ndonire ndĩna tigiti na ndĩkũhota gũthiĩ, na ngĩona ndĩna kanyamũ kanini no gũthiĩ ndathire, na ngiuga tondũ mwana ũcio ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩĩta, niĩ nĩ mamawe. No rĩrĩa ndathire ngĩkora mũciĩ ũtaricĩtwo wega na kũndũ gũikarĩte gũtarĩ mathĩna. Nĩkĩo ingiuga atĩ rĩrĩa mũkuona o ũmwe wanyu ona rĩrĩa arĩ na thĩna, tigai kuona mũndũ atĩ tathĩnĩkĩte kana muone ta atagĩrĩire, harĩ na angĩ mamwendete na makoragwo marĩ na bata nake, na nĩkĩo amenyereirwo ũguo oro na rĩu ũmũthĩ ũyũ. Ngũcokera ciugo iria ciario nĩ mũirĩtu ũyũ wakwa, tondũ ũyũ mũirĩtu ũyũ nĩ wakwa wa Njirũ ũyũ, njuge o ciugo iria aria atĩ njega mũno. Isaka nĩ niĩ ndĩraragĩria andũ na nĩ harĩ andũ ndĩrarĩte hanini, ndamera Isaka ndarĩ mũndũ arerumĩra, Isaka ndangĩahotire kwaria ũru, ona Isaka ndarĩ meciria moru angĩeciririe, ona magũrũ make matingĩraumire hau mathi mageke ũru, ona moko make matingĩrutanirie gwĩka ũru. Tutakutana tena Isaac, kuondoka kwako kumekuja ghafla, mioyo yetu imevunjika, lakini kumbukumbu za Nani alijua leo ndio ingekuwa mwisho? Tulicheka pamoja, tukatamani kesho. Umeondoka ghafla bila kusema kwa heri, umetuachia machozi yasiyokauka. Tabasamu lako bado tunalikumbuka, upendo wako bado tunauhisia, ingawa macho yetu hayakuoni tena, moyoni mwetu utaishi milele. Ni vigumu kuamini kwamba umeondoka. Tulitamani tubaki nawe hata kwa dakika moja, lakini Mungu amekuita nyumbani ukapumzike katika Nataka kwa heshima hii niweze kumkaribisha rafiki wa dhati, rafiki wa karibu wa familia hii ambaye ametembea na Isaac hapa kwa hapa hadi dakika yake ya mwisho. Naye ni Bwana Farodhi Wadhao. Tumpigie makofi anapokuja. Let's appreciate Farodhi kwa makofi mazuri. You can do better than that. Bado multiply that makofi by 5. Thank you so much. Karibu sana Bwana Farodhi. Thank you. Murega. Mwathani agocwo. Nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa Isaac gũkinya wa kũmũkũngũĩra nĩgetha mĩaka ĩyo ĩikara mĩaka 26 tũtingĩoya mĩaka ĩyo tarĩ mĩaka ya kawaida nĩ tondũ gwĩ ciana ciaciarirwo hihi take cirĩ cia kawaida igĩcoka ikĩ-develop thĩna o ta ũguo developire no igĩcoka ikĩhurũka hihi itakinyĩtio na mĩaka 10. Ngai kũhe Isaac mĩaka ĩyo aramũheire maybe amũhete nĩgetha we na ũcio ũngĩ akagaya kĩrathimo tondũ Isaac nĩ akuithĩtie andũ aingĩ mũno irathimo arĩa marĩ gũkũ Kenya na nja wa bũrũri. Thabarĩ yakwa na Isaac no njuge nĩ thabarĩ nditũ tondũ ngwĩciria ndambirie gũita maithori since day one, na rĩngĩ ngĩita maithori mũndũ no age ku understand hihi gĩtũmi gĩa gũita maithori, no angĩrorera video ĩrĩa ndekire ya mbere I think no ahote ku understand gĩtũmi gĩa gũita maithori since that day, tondũ kĩrĩa ndakorire no niĩ njũĩ ũrĩa ndakorire andũ acio magĩikara. Ngwĩciria ingiuga matigĩtio tũmatukũ tũnini kũritũhe makĩria, na hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mũndũ akiuga arahoya Ngai wa hi na hi atĩ Ngai ũke hĩndĩ ĩyo aga gũka nĩ gũgũthũka, mũndũ ũgwĩtwo Hiram hau nĩho akinyĩte akinyĩte harĩa atĩ Ngai angĩagire gũtũmana hihi wiki ĩyo kana mweri ũcio nĩ angĩateanĩirie na akue ngoro. Ndakorire kũrĩa aikaraga gwĩ kũndũ mũndũ hihi ũkĩrathimĩtwo atangĩhoya gũikara. Nĩma nĩndonire nĩ ta kwarĩ na gĩtanda no ti ta kwarĩ, nĩndonire nĩ ta kwarĩ na mũkondoro na ti ta kwarĩ na mũkondoro. Nyũmba ĩyo ũrĩa yanungaga ndigwĩciria atĩ maica marĩa andũ acio ndakorire magĩikara korwo nĩ mathire na mbere nĩ kũngĩhana ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa iyo, he ciugo ciacokerirwo nĩ mũtumia ũmwe itararirikana wega, akiuga Hiram na Isaac makiuma gũkũ. Mũtumia ũcio kũringana na ũrĩa marorire ndeciragia mwana ũcio nĩ egũthiĩ haraya, nĩ aroririe akĩona korwo nĩ megũikara no Ngai amateithirie, no situation ya mwana ũcio ndahana gũthiĩ mũno. Na ngĩcemania nao mwaka-inĩ wa 2020 ti-itherũ ciugo icio cia mũtumia ũcio nĩ ndĩracihũrire mũkonde. Korwo Hiram na Isaac mathire na mbere na gũikara ũguo ndamakorire, I'm 100% sure probably Isaac nĩ angĩatũtigire gatene. Koguo kuma 2020 nginya mĩaka ĩno 6 Ngai aratũmire Isaac akorwo agĩikara nĩ tondũ wa niĩ nawe mwetĩkĩrie kũigua ikaya, mũkĩrutĩra na njĩra nene, mũkĩrũgama na ciana ici, mũgĩciakĩra nyũmba iria ciakagwo nĩ itonga Nairobi. Ciana ici iraikaraga wega. Mwamakĩire nyũmba mũtekũrora kũrĩa moimĩte, mũtoĩ nginya marĩtwa mao wega, mũtekũmenya andũ ao, no mũkĩmakĩra nyũmba iria ciakagwo nĩ itonga. Mũkĩmakĩra matũra marĩa matĩĩtwo kũrĩa Nairobi, kũndũ gwĩtagwo Mũrera. Ciana ici cigĩikara maica ma kwendeka rĩngĩ, atĩ no ũmenwo no no wendeke rĩngĩ. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa marĩ na ciana ta ici, tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ maratwĩrorera, atĩ no ũkorwo thaa ici ũguo ũreyona wĩ mũmene, no Ngai nĩ egũtũma ũririkanwo. Isaac nĩ arathomithirie gĩthomo kĩnene mũno, atĩ no ũkorwo ũtekuona, no ũkorwo ũtekũigua, no ũkorwo ũtekũhota gũthiĩ kana kwaria, no Ngai agũbangĩre, akwĩre horera ngũbange, tondũ Isaac nĩ Ngai ũramũbangire. Mwana ũcio mathiko make amabangĩte, nĩ amenyaga ũrĩa magaikara, nĩ amenyaga nũ ũkaatendi na nũ ũtakaatendi, nĩ amenyaga nũ ũkũmũsupport na nũ ũtekũmũsupport, nĩ amenyaga andũ arĩa mekũmũhoera, nĩ amenyaga nĩa magoka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ amenyaga nĩa mekũrũgama nake, tondũ mwana ũcio, rekei ndĩmwĩre, since 2020 nginya ũhoro wĩgiĩ gũbanga mathiko marĩa ndĩrabangire ndĩ wike na andũ a online, ti itherũ Isaac nĩ arebangĩte. Mwana ũcio ndaraikarĩte mĩaka 26 atoĩ gwĩbanga. No akorwo ndararĩ na mũtumia, no nĩ arakĩte. No akorwo ndarahotaga kwaria, no ararĩaga kĩrĩenda. Ndikana nĩ mũrona ũguo atĩ ndũrabatara gũkorwo ũkĩona nĩgetha ũrĩe wega. Ngai no agũbange ona ũtekuona ũrĩage wega. Nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũthuri ũrĩa ũgwetwo Hiram. Hiram nĩ tũwokete nake gathabarĩ, gathabarĩ ka maithori. Nĩ tũĩ Isaac ethĩ, nĩ tũĩ kaũndũ karĩa hihi angĩkorwo agereire since mwaka ũcio wa 2020. No ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩ Isaac ndamũmenyire through COVID, hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ aritũhĩre mũno mũno makĩria, no Ngai agĩthara Isaac hĩndĩ ya COVID. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kũritũhĩte mũno, Ngai no agũthare. Mwana ũcio kũringana na ũrĩa maica maikarĩte hĩndĩ ĩyo, nĩ mũĩ maica marĩ maritũ, nĩguo kwahingagwo, no Ngai nĩ atũmanire, agĩtũmanĩra Isaac kuma o Nairobi, nĩgetha mũndũ oime Nairobi oke nginya itũra rĩtagwo Kĩnamba kũrĩa Naivasha, oke amũrescue na ndakamũtige. Kwĩ hĩndĩ Ngai atũmanaga ũgerwo ti ũke ũteithio tu, no nĩ ũgĩrwo weherio nginya gĩikaro-inĩ kĩu, tondũ Ngai atua kũrathima ndaroraga kũrĩa umĩte, oiga nĩ ũkũgĩrwo ũtwarwo handũ hangĩ. Ũguo nĩguo ekaga. No nyende andũ arĩa me mathiko-inĩ ma na arĩa maratwĩrorera online merute na Isaac. Ndũrabatara gwĩtanga mũno, ũrabatara o kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Ona ũngĩkorwo ũragerera situation ĩhana atĩa, Ngai abangĩte mũthenya waku wa gũgũtũmanĩra, ekuga ũke ũteithio na ũrutwo kũu ũragerera thĩna. Mwana ũcio arahurũkire mũndũ mũkenu, arahurũkire akĩheo irio. I mean, seriously, ndanahurũkĩra thibitarĩ atĩ nĩ kũrwara mũno. Mwana ũcio arĩ o maũndũ-inĩ make ma kawaida, na koguo mũndũ rĩrĩa ahurũkĩire maũndũ-inĩ make ma kawaida, mũndũ ũcio nĩ mũndũ Ngai arendete kana atĩa? Ĩĩ, tondũ arahurũkire we akĩrĩa, actually after arĩkia kũrĩa, koguo nginya kũrĩa nĩ ararĩkanĩtie, akĩheo irio ciake cia mũico. Araikarire maica mega tondũ marigĩrĩrio make mararĩ mega gũkĩra kĩambĩrĩria gĩake. Nĩ kaba Ngai angĩtũma marigĩrĩrio maku na mũico wa maũndũ maku magĩrĩre ona gũkĩra kĩambĩrĩria. Isaac araikarire maica mega ndagĩka ya mũthia, Ngai aramũiga handũ hega ndagĩka ya mũthia, na maica make maragĩrĩra. Koguo Isaac ndanahera arĩa hihi mareciragia Isaac nĩ arahera. Isaac aikaraga maica, araikaraga maica mega, na Ngai nĩ aramwendete nginya ndagĩka ya mũthia, na aracoka nginya mathiko make nowe ũrabangire. Na mathiko ma Isaac, by the way, abangire na thikũ 3. We nĩ ahotaga gwĩbangĩra ona ahurũkĩte, aramabangire na thikũ 3. Ona no harĩa rĩu tũngĩretereire thikũ icio ingĩ ithire nĩgetha oke ahurũkio, no abangire na thikũ 3. Ti kawaida kuona mũndũ ahurũkĩre agĩbanga mathiko make na thikũ 3. So njokie ngatho mũno makĩria, na njokerie ngatho family ya Hiram matongoretio nĩ Shiko. Ti atumia aingĩ mangĩtĩkĩra kũrerera mũndũ mwana ta ũcio. Shiko endire Hiram hĩndĩ ya Hiram atarĩ wa kwendeka. Hiram, mũtumia ũcio menyerere, nĩ njũĩ nĩ ngwĩte ciugo icio thikũ nyingĩ. Mũtumia ũcio no ũngĩkaga ũndũ ũngĩ, kaba ũngĩgacoka maru-inĩ ona mũngĩkahĩtania, wĩre Ngai tu areke tu ũmũrekere agakũhĩtĩria, Tondũ nĩ agũteithia na njĩra nene. Andũ arĩa othe masupportete Isaac, kuma kũrĩ mandagĩtarĩ, kuma kũrĩ anyiti itemi, makambuni, Ngai witũ aromũrathima mũno makĩria. Na njokerie ngatho nginya Reverend Kefas nĩ ũndũ wa mahoya na kũiga famĩlĩ ĩyo he Ngai, na mũno makĩria na gũkorwo agĩ participate thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Ngai witũ aromũrathima inyuothe. No nemwo nĩ kũmũgweta na marĩtwa, no nĩ njũĩ mũcokia wa ngatho nĩ egũka gwĩka guo. God bless you so much. But online fraternity, you people made things happen since day one and until tũgĩbanga ũhoro wĩgiĩ mathiko make. God bless you so much. Asanteni sana. Thank you. Let's appreciate Farodhi vizuri. Nĩ ciugo ciake itangĩigana, no nĩ njũĩ nĩ nyingĩ, no ciugo ciake nĩ no ciage gũtarĩria wega rũgendo rũrĩa mageranĩte mathiĩte na mwana ũcio. Nĩ rũgendo rũraihu mũno makĩria na rwa ruo na nditi, na ndarĩ anoga nginya ndagĩka ĩno. Ngai witũ arokũrathima mũno mũrũgũtwo Farodhi, na ndũkanonage nĩ gwĩka wega. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Jane Wanjirũ Mũgo, na ndũgamĩte haha ta cousin wa Isaac Mwangi Kamau. Nĩ niĩ ngũmũthomera rũgano, na ngũmũthomera ina wa mother tongue, arĩyo nĩyo Gĩkũyũ. Rũgano rwa Mwendwanĩire Isaac Mwangi Kamau. Gũciarwo. Mwendwanĩire Isaac Mwangi Kamau aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Mũgathĩka, Olkalau constituency, Nyandarua County, mwaka-inĩ wa 2000. Nĩ aciari ake nĩo atigaire Aaron Kamau Mwangi na Mary Mũmbi Maina. Aciaranĩirwo na Daniel Maina Kamau, Hiram Njoroge Kamau, Jane Wanjiru Kamau, Grace Wambui Kamau, Samuel Wainaina Kamau na Ann Nyambura Kamau. Gĩthomo. Mwendwanĩire nĩ aingĩrire cukuru-inĩ wa Mũgathĩka Primary School, kũrĩa athomire kĩrathi kĩa natharĩ tu. Kanitha. Mwendwanĩire nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ kanitha na aciari ake o ta ciana iria ingĩ, kanitha-inĩ wa K Israel Akorino Church, kũrĩa aciari ake mathomaga. Ndwari. Mwendwanĩire Isaac Mwangi Kamau aciarĩtwo arĩ mwana wa kawaida nginyagia mwaka-inĩ wa kana, rĩrĩa anjĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial Hospital mwena wa Ol Kalou. Nĩ athimirwo na akĩoneka ena mũrimũ wa meningitis ũrĩa watũmire age kuona, kũigua kana kwaria, ona akĩremwo nĩ gwĩtwara. Thutha wa mĩeri 6, Mwendwanĩire nĩehĩirwo nĩ mwĩrĩ na akĩanjia kũgũaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kĩbaba. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2014, nĩacokereirwo nĩ ndwari na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha Level 4 Hospital, kũrĩa arigitirwo na agĩcoka akĩheo referral ya Kijabe Hospital. Arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kijabe Hospital, nĩ athimirwo na akĩonekana ena kansa ya mũmero, kũrĩa arigitirwo na akĩhona. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2025, mweri-inĩ wa 3, Mwendwanĩire nĩ acokereirwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Ruiru Level 4 Hospital, akĩrigitwo na akĩinũka. Nĩ acokereirwo nĩ ndwari mwaka-inĩ o ũcio mweri wa 10, na akĩguthũkio KU Referral Hospital, kũrĩa onekire thĩna wa mũmero nĩ ũmũcokereire. Akĩrigitwo na akĩinũka. Kũrĩ mũthenya wa gatatũ, mweri 29, mweri wa 7, mwaka ũyũ tũrĩ, arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheo irio cia mĩaraho, Isaac nĩetirwo nĩ Mwathani akĩhurũka. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 26. Thayũ. Thank you. Tupigie our sister makofi mazuri. God bless you kwa sababu kutupea hiyo historia fupi ya our good brother. Na sasa tuingie kipindi cha tribute. Tribute ya kwanza tapatia Grace Wambui Kamau from a sister. Tribute ya from a sister tutasikia kutoka kwa Madam Grace Wambui Kamau, then bwana, then Jane Wanjiru Mugo, please ukaribia hapa, maanake wakimaliza wewe utachukua. So unaweza kuwa tu hapa tu, karibu hapa if you are around, kuja tu, kuja tu. Thank you. Kuja, kuja tu hapa. Wega. Niĩ nĩ niĩ sister ya Isaac na nĩkĩmũthomera tribute. As your siblings, we will keep your spirit alive through our love and our laughter. Rest in peace, our dearest brother. May the heavens embrace you. May the stars light your path as you rest in peace. You have always provided that you are a hero. Your legacy will live forever. Rest well with the angels, our brother. We sure you are one of the angel above. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Take heart, take heart. Brother, karibu sana. Thank you so much. Good afternoon, everyone. To our family, our cherished friends, and everyone gathered here today. I extend my heartfelt greetings to all of you, and I'm so honored to be here this moment, this day, to pay tribute to someone whose life will forever be written in our hearts. My name is Daniel Maina, and I'm the one who's going to read the tribute to you today. My cousin, no words can describe how bad I feel for your loss. My condolences to your siblings. Rest in peace, my brother. Like a cousin, your wonderful soul touched me. Since I can't bring you back to life, I pray and know you are in better place, my cousin. Although you are gone, you will always live amongst us. It is just the graveyard that has separated us. Rest in peace, dear cousin. Thank you. Bwana u sehemu yangu, katika safari yangu natembea na yewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka, ili niheshimiwe, na yani hute mashaka, sawa sawa na wewe. Mimi sio chief, lakini ni mzee ule amesimamia kijiji. Nilikuwa nafikiria kwani umepanga namna gani? Andũ a family, andũ a itũra na ageni, nĩndamũhoya na gĩtĩo mũno mwĩtĩkĩre ngeithi ciakwa na mũkorwo mũkĩigua gũkũ mwĩ mũciĩ. Ndakena mũno ndĩ wa itũra rĩrĩ, nĩngoretwo ngĩnyitĩrĩra family ĩno gwa thikũ iria ndĩrakĩrirwo tũracemanĩtie nao, na ndĩrakiuga ndĩmanyitĩrĩre tondũ matigĩkoretwo marĩ family-inĩ ĩno. Na inyuĩ andũ a itũra nĩgũkoretwo na thayũ mwega mũno, tondũ nĩngoretwo na anake arĩa mararĩte indo ici. Tondũ rĩarĩkĩte gũkinya ira, na arĩa marenjaga irima rĩrĩa tũrakĩrĩ o nao, na mararuta wĩra mwega. Rĩu niĩ ngamacokeria ngatho na ngauga nĩ wega tondũ ũgitĩri wa itũra, ageni mũmenye itũra rĩrĩ rĩna ũgitĩri mwega biũ. Nĩ tũkoretwo tũrĩrorete, Assistant Chief nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra wega biũ igongona rĩrĩ through me, nĩ ngoretwo ngĩmũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ, na nĩ ekũkĩnjĩrĩte tondũ nĩ agũgĩtĩtwo nĩ mũnene wake, maũndũ nĩ maingĩ, ndĩmwĩre arĩ o hamwe na inyuĩ na tũgĩtwarithie wega. Nĩ ngwendaga kũhoya ihoya tondũ mathaa meho, thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nangĩte aciari a mũciĩ ũyũ kũrĩ arĩa mokire nao gũkũ, arĩa makoretwo matũĩ mũno mũtumia ũmwe gũkũ nĩ njirani, na niĩ ndĩ ta mũthuri wa itũra, na reke njuge atĩ nĩ ingĩenda o nake amũgeithie handũ ha aciari arĩa marĩ ene mũciĩ. Aretwo cũcũ, na mwanake ũrĩa tũrahurũkia ũmũthĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria nake aretana mũciĩ ũyũ cũcũ. Mũrere inyuothe thĩinĩ wa Mwathani, Ngai amũrathime. Mbere nĩ ngũcokia ngatho athirĩte agũcokia ngatho Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩngenete nĩ tondũ wa kũmenya wega atĩ ndatũra ndĩ thĩinĩ wake, nake nĩ egũtũra thĩinĩ wakwa. Rekei nyambe njoke na thutha hanini nĩ tondũ niĩ reke njuge nĩ mwene wa gĩikaro gĩkĩ na nginya mũciari wa nyina wa ciana ici nĩ ithuĩ twaikaranagia nake mũno, agakorwo e mũrata wakwa mũno. Gũtirĩ ũndũ wakwa wa mũciĩ ũyũ kana wakwa tũtekaga tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Na arĩ na arĩ ithe witũ arĩa othe maugaga Jesũ nĩ Mwathani, tũrai mwĩ thĩinĩ wa Mwathani na mũtikanagĩe na ihinda ona rĩmwe mũgĩtiga Mwathani. Nĩ tondũ mahinda ma mũmbi, mahinda marĩa niĩ ndaiguire atĩ nĩ akuĩra Karau, nĩ ndamakire mũno. Ndaririkana ũhoro wa mwana ũcio wake, nĩ ndagĩraga ũhoro ũcio mũno, na ngakĩona atĩ gũtirĩ ũndũ nĩ tondũ nyina wa mwana nĩ akua na mwana ũcio nĩ atigwo. Nĩ igũrũ rĩa kuona mahinda marĩa mwanake ũcio arokire, nĩ tondũ na niĩ ona ndeciria nĩ ndarigagwo atĩ ingĩthiĩ kũmacaria nakũ, tondũ niĩ nĩ ndakiraga ũguo na ngeciria ũhoro wa ciana cia mũmbi, na igũrũ ndacicaria mũno ngarigwo nĩ kũrĩa ingĩthiĩ kũmacaria. No nĩ ndĩrakeneire Ngai wa igũrũ mahinda marĩa ndĩrokire ndĩrwo atĩ mwana ũcio nĩetwo, na ndĩrakĩgatha Ngai. Ndacoka ndona atĩ mahinda marĩa maumire gũkũ nĩgetha mathiĩ, ona gĩtũmi gĩa gwĩciria, na gĩtũmi gĩa gwĩciria mũno, o toguo Maria ekwaragia, o toguo kugaga atĩ atĩ niĩ ndakorereire Isaka e mũndũ ũtarĩ kĩene, na nĩ ndarigagwo nĩ atĩa ona mwanake ũcio rĩrĩa athiaga atĩ nĩ egũikara na mwana ũcio. Ndaririkana nĩ kũrĩ meciria marokaga na ngeciria ũhoro wa mwanake ũcio, tondũ ndaugaga atĩ korwo Ithaka nĩ akuĩte ndingĩkorwo itoĩ, nĩ tondũ ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩthikwo no okire gũkũ gwitũ. Na rĩu nĩ ngwenda tũrũgame nĩgetha tũrute ndungata ya Ngai handũ haha, nĩgetha tũigue kĩa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kũndũ gũkũ ndaigua kwĩna rĩtwa Mũgo nĩ rĩratembea mũno, nĩ rĩratembea mũno, na niĩ njĩtagwo Mũgo. Nginya ndaigua ta ingĩhana andũ arĩa moimĩraga hĩndĩ ĩrĩa gwakuo makoiga ona ithuĩ tũrĩ a bamĩrĩ ĩno. Na ndarora Bwana Hiramu nĩ ndĩrona tũtiuranĩtwo mũno ũguo, tondũ bamĩrĩ ĩno ĩna kamũgũnda na rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgo. Nĩ tũgũtuĩria kana rĩtwa rĩu barũthi, nĩ tũkũrora kana rĩtwa rĩu rĩ gũkũ. Rĩtiũkĩte gũkũ na mahĩtia. Mwathani agocwo. No nĩ ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai, na ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ atũtũmire gũkũ. Koguo harĩria moko maku wega. Ngũtara o ĩmwe, igĩrĩ na ithatũ, arabu ndungata ya Ngai nĩ ĩgũka handũ haha nĩgetha tũhunjĩrie, tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda kwaria hamwe na ithuĩ. So ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, hũra rũhĩ rwaku wega, ndungata ya Ngai ĩgĩũka haha, Reverend Kefas, na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Njĩtagwo Reverend Kefas na twĩ haha Mwathani agocwo. mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Isaac. Rekei tũikare thĩ. Nĩ ndahunjirie Onokorwo no tũgũikarĩte thĩ. Ngĩrathima nyũmba ĩyo na ndoka kũrathima nginya nyũmba ĩno ĩngĩ. Njĩtagwo Reverend Koguo Kefas cierĩ nĩ na nyũmba. Jesu nĩ Mwathani. Na o ũrĩa twekire Na twĩ anga haha mũthenya noguo wa ũmũthĩ tũgwĩka nĩ tondũ Tũthomere thĩinĩ ibuku rĩa Luka 16 mũhari wa 19, arabu Ngai nĩ Luka egũtũrathima. 16 Kwenda tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, na Ngai arathime nginya arĩa maratũrora kũrĩa Nĩ kwarĩ mĩtandao-inĩ mũndũ warĩ thĩinĩ wa Bũrũri wa gĩtonga Thao TV. Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩmũrutĩte wĩra wa bata mũno na wĩra wa Waiguĩkaga magegania nguo mũno. ndune Tũthomere hau. na gatani mũthemba Luka mwega mũno. 16 Nake atũire mũhari wa arĩaga irio njega 19 koguo mĩthenya rĩu yothe. rĩ, Na nĩ kwarĩ rĩrĩ, mũndũ warĩ mũndũ gĩtonga wahoyaga thendi wetagwo Lazaro waiguĩkaga nĩaigagwo kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wake, na waiguĩkaga aarĩ na nguo ironda ndune nyingĩ. na gatani Na mũthemba mwega mũno, nĩaregagĩrĩra nake kũrĩa atũire rũitĩki rũrĩa arĩaga irio njega ruoimaga metha-inĩ ya mĩthenya gĩtonga yothe. kĩu. Nĩ tondũ kũringana na andũ mangĩeciragia kĩ gĩtonga nĩkĩo gĩkũgwetwo rĩtwa mũno, na nginya gĩtonga kĩgĩtwo gũthikwo, ngari ciaraga raini ũũ, gĩtonga kĩgĩtwo gũthikwo, andũ aingĩ mũno nĩ mokaga, ona andũ aingĩ mũno magatĩa mũthenya ũcio tondũ nĩ gĩtonga kĩrathikwo. Na Jesu akiuga nĩ harĩ na gĩtonga kĩarĩ ho, na nĩ wega Jesu tondũ nĩ aratambũra nĩ gĩtonga, no kĩona handũ Jesu auga mũndũ arĩ gĩtonga, arĩ gĩtonga. Ĩra ũcio ũngĩ na ti ũru gũtonga. Ai, mwĩre ti ũru gũtonga. Nĩ wega mũndũ wothe wĩ haha amenye atĩ gũtonga ti mehia. Aha. Na nĩ wega ũmenye gũtonga na ti kũhoya ngoma. Na iria ciuma haha ũguo tũngĩakuonire bũrũri hĩndĩ twĩna thĩna tũngĩakuonire tũrĩ wewe naguo wa na ndĩ ngoma. ciana ũtũthumbũraga nginya rĩu Tondũ na kũrĩa tuonaga gĩcagi-inĩ ngari gwitũ tũkuga ũcio nĩ na mũhoi gwitũ nĩ wa kũrĩa ngoma. Kandara Tondũ na kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ atĩ mũndũ wakoraga nĩarathimwo. kũngĩokire ngari Twĩciragia njirũ mũndũ ĩrĩa arathimwo ĩrĩa atĩ bũrũri mũndũ ũcio nĩahoya na iria ngoma. ciuma haha Na ũguo nĩndĩrakena nĩ tondũ tũngĩakuonire o bũrũri ũrĩa hĩndĩ ũthiaga tũngĩugire wewe ũrikĩrĩte wa maũndũ ma ngoma. Ngai maandĩko mugĩte thĩinĩ wa Tondũ gũcokeria tuonaga maathani ngari inya njirũ mũhari wa tũkuga ikũmi ũcio na nĩ mũhoi wa ngoma. atĩ Ngai Tondũ nĩwe ũtũheaga hinya tũtiĩtĩkĩtie wa atĩ gũtonga. mũndũ no arathimwo Kuonania atĩ twĩciragia Ngai mũndũ nĩatũmaga arathimwo andũ matonge. atĩ mũndũ ũcio Ũcio Ngai nĩahoya ngoma arogũtongia. na nĩndĩrakena nĩ tondũ o ũrĩa Mwĩre ũthiaga Ngai ũrikĩrĩte maũndũ-inĩ ma arogũtongia. Ngai By the maandĩko way, mugĩte Ngai thĩinĩ wa ũyũ gũcokeria ũheanaga maathani hinya wa inyanya mũhari wa gũtonga. ikũmi na inyanya Gũtirĩ mũndũ atĩ Ngai nĩwe ũtatongagia. ũtũheaga Ngai hinya ũcio nĩwe wa ũraigĩte gũtonga Isaka harĩa araikaraga. kuonania atĩ Reke Ngai twarie nĩ ma. atũmaga andũ matonge Twĩ ĩno ũcio ũngĩ Ngai Tũtikaraga harĩa arogũtongia Isaka aikaraga. ai Harĩa araikaraga mwĩre Ngai araikaraga handũ hega. arogũtongia Andũ Ngai nĩ by the way Ngai ũyũ ũheanaga hinya wa gũtonga No gũtirĩ mũndũ aheanaga hinya wa atatongagia gũtonga. Ngai ũcio nĩwe ũraigĩte Isaka harĩa araikaraga rekei twarie ma kwĩ andũ aingĩ twĩ haha tũtikaraga harĩa Isaka aikaraga harĩa araikaraga araikaraga handũ hega tondũ Ngai nĩ aramũtongetie tondũ Ngai no aheanaga hinya wa gũtonga koguo maandĩko marauga nĩ harĩ na gĩtonga na gĩtonga gĩkĩ gĩkagwetwo rĩtwa gĩkaga kũgwetwo rĩtwa rĩakĩo no maandĩko makauga atĩrĩrĩ Mwĩre mwathani nĩ ndarĩ harĩ na arigwo nĩ rĩtwa mũhoi rĩaku. Mũndũ Na arĩ reke mũthĩni. nĩngwenda njarĩrie mũndũ wĩ haha. Mũndũ arĩ Andũ mũrwaru. andũ a thĩ Mũndũ arĩ no na mage ironda. gũgũtambũra. No kĩrĩa No kĩramakia, Ngai ndahana tũkerwo mũndũ rĩtwa wa thĩ. rĩake. In Tena ũcio fact, ũngĩ, Ngai ona andũ atambũraga mangĩrigwo nginya nĩ arĩa rĩtwa rĩaku. matoĩkaine. Gũtirĩ mũndũ Mwĩre mwathani ndarĩ arigwo nĩ rĩtwa rĩaku na reke nĩngwenda njarĩrie mũndũ wĩ haha andũ andũ a thĩ no mage gũgũtambũra no Ngai ndahana mũndũ wa thĩ in fact Ngai atambũraga nginya arĩa matoĩkaine gũtirĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩcirĩria ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Lazaro tũrerwo nginya rĩtwa rĩake no Jesũ akĩheana ngerekano nĩaratũra nĩ harĩ mũthĩni na akamũgweta rĩtwa na nĩngwenda njĩre mũndũ wothe wĩ haha na arĩa maranjĩrorera nginya mũtandao-inĩ ndĩmere atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesũ agwete rĩtwa rĩa Lazaro nĩ tondũ arĩa marĩ a Ngai nĩ amwe na marĩtwa maandĩko mugĩte mwathani atũĩ na marĩtwa maitũ reke ndĩmwĩre Isaka nĩ aramenyekete rĩtwa rĩake nĩ mwathani mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai no age kũmenyekana gũkũ no igũrũ nĩ ũmenyekanĩte tondũ ũcio ũngĩ nĩ ũĩkaine igũrũ hihi na reke njĩre mũndũ wĩ haha na arĩa marathikĩrĩria nĩ ũru mũno ũmenyekane gũkũ thĩ wage kũmenyekana igũrũ nĩ ũru mũno gũkũ andũ makũmenye na marĩtwa no gwakinya igũrũ ndũramenyekana koguo Jesũ ndoĩ gĩtonga no nĩ ũrĩa kĩehumbaga Wĩikaraga wega. No, Na Jesũ ti nĩ atarĩ mehia nginya ũrĩa kwĩhumba wega. kĩehumbaga. Ĩno ũcio Ah, ũngĩ tena ũcio ũngĩ ndakũhoera wĩhumbaga wega. Ai, ti ũru. So koguo thĩna ndwarĩ kwĩhumba tondũ kwĩ andũ meciragia atĩ thĩna nĩ nĩ wega kwĩhumba. kwĩhumba wega At na nĩ wĩikaraga wega na ti mehia kwĩhumba wega Ah, tena ũcio ũngĩ ndakũhoera wĩhumbaga wega ai ti ũru so koguo thĩna ndwarĩ kwĩhumba tondũ kwĩ andũ meciragia atĩ thĩna nĩ kwĩhumba aca thĩna ti kwĩhumba koguo maandĩko maratarĩria wega mũno haha hena nyamũ ĩrarehwo kĩrĩa ũguo tũmetĩkĩrie tũmathiĩ nayo harĩa tondũ nĩ wega Ah, tũmahe kanya kau kehumbĩrwo hau Ĩ, na ithe mũtirona ũrĩa Isaka arakĩrorwo kehumbĩrwo tondũ no wega tondũ ĩgũkĩte ya wĩra ũcio na nĩ ũru mũno tũngĩkĩrĩkie ĩtarutĩte wĩra so reke ĩrute wĩra tondũ wĩra ũcio nĩguo ũgũkĩte koguo nĩ wega tũmĩtĩkĩrie ĩrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire koguo reke tũmahe kanya kau nĩgetha mamĩige nĩgetha na niĩ ndĩkie ndagĩka ciakwa haha so gũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ arĩkia na nĩ yahumbĩrwo wega na nĩngwenda tuonyite maandĩko marauga atĩ gĩtonga gĩkĩ Jesũ nĩ araheana ũrĩa kĩhumbĩte akauga atĩ gĩtonga gĩkĩ he ũndũ kĩhumbĩte gĩekĩraga nguo cia papũ nĩguo maandĩko marauga na gĩekĩraga nguo mĩthemba ĩrĩ gĩekĩraga nguo cia papũ na nguo cia white na nĩ kĩramakia mũno arĩa mathomete Bible mũno nĩ moĩ nguo cia papũ ciekĩragwo nĩ athamaki koguo gĩtonga gĩkĩ gĩekĩraga ta mũndũ ũrathamaka koguo gĩathiaga ta mũthamaki na nguo ya white yekĩragwo nĩ athĩnjĩri Ngai koguo na nĩ ekĩrĩte nguo ya ũthĩnjĩri ta imagine gĩtonga gĩkĩ gĩikaraga ta mũthamaki na gĩikara ta mũthĩnjĩri no ũndũ ũrĩa kũramakia nĩ atĩrĩrĩ maandĩko maugĩte harĩ na mũndũ ũmwe warĩ mũthĩni akuagwo na Bible matiratũra no waku Bible ndĩratũra no wamũkuaga ndĩratũra kana nĩ andũ ao ndĩratũra kana nĩ andũ itũra kana nĩ arata no he andũ tu makuaga Lazaro makamũiguĩra tha na makamũkua na reke njĩre mũndũ wĩ haha ta maka Ngai nĩ agũtũmanagĩra harĩa ũrabatara gũkuo ũgakuo na ndakũhoera kuma ũmũthĩ angĩkorwo he handũ ũrabatara gũteithio ndũkanage mũndũ wa gũgũteithia angĩkorwo hena handũ ũrabatara kũnyitĩrĩrwo ndũkanage mũndũ wa gũkũnyitĩrĩra Lazaro ndagirie andũ a kũmũnyitĩrĩra tũtiũĩ nĩa mamũkuaga no maandĩko mugĩte nĩ mamũkuaga makamũruta kwao mũciĩ kĩrĩa kĩmakagia barũthi tũtiũĩ nginya baba wa Lazaro tũtiũĩ mamu wa Lazaro tũtiũĩ brother cia Lazaro tũtiũĩ nginya sister cia Lazaro ona arĩa mamũkuaga tũtiũĩ no he andũ mamũkuaga makamũruta kũrĩa aikaraga makamũtwara kĩhingo-inĩ gĩa gĩtonga tondũ monaga harĩa angĩtaingĩra kĩra no gwa gĩtonga andũ aya nĩ mageragia meciragia Mũthĩni nena ironda ona ti gũtwarwo thibitarĩ, ahoyaga tu cia kũrĩa na matiamũigaga harĩa na tondũ wa mbeca, aca. Maandĩko maraugaga ũguo harĩa nĩgetha at least tũirio tũrĩa tũitĩka kuma metha-inĩ ya gĩtonga, tũirio tũrĩa tũitĩka, ti iria ci metha-inĩ, iria ciitĩka. Mama, ndĩrahoera mũndũ wothe wĩ haha, ndũkanetĩkĩre iria iraitĩka ciage gũteithia mũndũ ũngĩ. Ndũkanetĩkĩre kĩrĩa ũngĩteithia mũndũ ũngĩ ũteithie nakĩo wage gũteithia mũndũ ũcio. Maandĩko maugĩte gĩtonga gĩkĩ kĩahĩtũkaga haha na kĩarĩaga wega mũno na nĩ kĩehumbaga wega mũno, no maandĩko maugĩte kĩahĩtũkaga harĩa na gĩtiatindanagĩra na Lazaro. Kĩna irio kĩrarĩa na nĩ kĩrarĩa wega, kwĩna irio ciitĩkaga, no ndaheaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ kĩndũ. Tondũ ũcio ũngĩ, we nĩ ũteithanagia. Ai, ta mũrie nĩ ũrĩ wateithia mũndũ. Na nĩ wega mũno mũndũ wothe wĩ haha, gũtirĩ mũndũ ũtangĩteithania, na to nginya ũteithanie na mbeca nyingĩ, no ũteithanie na kamũtu, no ũteithanie na gũthiĩ na gwĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ hinya, no ũteithanie na ciringi 10. Gĩtonga gĩkĩ, thikĩrĩria, hatirĩ handũ tũrerwo kĩũraganire, gũtirĩ handũ tũrerwo gĩatharirie, gũtirĩ handũ tũrerwo kĩaire, aca. Thĩna wa gĩtonga ndwarĩ kũiya, thĩna wa gĩtonga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai endagwo nĩ atĩrĩrĩ, gĩtonga gĩkĩ rĩ kĩna ngoro ya gũteithania. Gĩtonga gĩkĩ rĩ, tondũ maandĩko maugĩte ũrĩa wothe ũiguanagĩra tha no nginya akaiguĩrwo tha, gĩtonga gĩtiarĩ na ngoro ya tha. Tondũ ũcio ũngĩ, nĩ ũrĩ ngoro ya tha? Ndahoera mũndũ wothe wĩ gũkũ, Ngai arokũhe ngoro ya tha. Ndahoera andũ othe marathikĩrĩria, ona andũ othe maranjĩtorera haha, Ngai arokũhe ngoro ya tha. Tena ũcio ũngĩ, Ngai no akũrehere mũndũ agũthime nake. Ĩĩ, Ngai no arehe neighbor, neighbor ũtarĩ atarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, agũthimage kana nĩ ũkũmũhe gacumbĩ, kana nĩ ũkũmũhe gacukari, kana nĩ ũkũmũhe kĩndũ nĩgetha one kana nĩ ũkũmũteithĩrĩria. So gĩtonga kĩigĩirwo Lazaro harĩa mũrango-inĩ nĩgetha kĩoneke na arĩhe ũndũ gĩgwĩka. Ta imagine, na arĩ mũthenya ũmwe tu, na arĩ gĩteithie Lazaro mũthenya ũmwe tu. Nĩ ngwĩragia atĩrĩrĩ, nĩ igana manarũgama na Isaka hĩndĩ arĩ ho, nĩ igana, nĩ igana manarũgama na Isaka hĩndĩ yabatara kũrũgamwo nake, nĩ igana marũgama na Isaka nginya mahinda maya arabataraga kumagario, nĩ igana tũkũhe mũndũ na nĩ gĩtonga na nĩ angĩrahotire gwĩka ũndũ, no nĩ aronaga Isaka nĩ arabatara gũteithio, no akamũhĩtũka ngĩti-inĩ. Nĩ andũ igana twanahĩtũka marabatara gũteithio, nĩ andũ igana twanahĩtũka marabatara kũũmĩrĩrio, no tũkaga kũmũmĩrĩria. Nĩ andũ igana twanahĩtũka marabatara guoko gwitũ, no tũkaga kũmatambũrũkĩria guoko. Nĩ andũ igana ona harĩa tũikaraga, ona kũrĩa tũthiaga kanitha, ona andũ tũrutaga wĩra nao, nĩ andũ igana twanona andũ aya no marabatara gũteithio, no tũkaga kũmateithia. Thĩna wa gĩtonga nĩ kwaga gũtambũrũkia guoko gwakĩo gĩteithie mũndũ wabatiĩ gũteithio. Ti tondũ nĩ kĩarumanaga, tũtirĩrwo nĩ kĩarumanire, aca, tũtirĩrwo nĩ kĩaire, aca, no nĩ kũreherwo nĩ kĩarĩ na ũhoti wa gwĩka ũndũ no gĩtiĩkire. Maandĩko maugĩte ũndũ ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka, ũngĩaga gwĩka nĩ wĩhia. So angĩkorwo no ũteithie mũndũ fulani, wage kũmũteithia, maandĩko no wĩhia. Angĩkorwo no ũnengere mũndũ fulani nguo yaku na nguo ĩyo nĩgetha ehumbe, wage kũmũnengera, maandĩko maugĩte nĩ wĩhia. Angĩkorwo mũndũ ũcio no ũmũnengere blouse na wage kũmũnengera, maandĩko maugĩte nĩ wĩhia. Ũrĩa ũĩ gwĩka wage gwĩka, maandĩko maugĩte nĩ kwĩhia wĩhagia. In fact, angĩkorwo he kĩndũ ngwĩka ngĩthoma karũgano kau nĩ kwĩra Mwathani ndeithia ndikanakorwo ndanaheherwo Lazaro e ngĩti-inĩ yakwa na nikamwaciu, ndikanakorwo he mũndũ Ngai anandehera ndĩmũteithia ngakũmũteithia, ndikanakorwo he ona mũndũ Ngai anarehe nĩgetha tuona ndĩmũteithie na mahoya kana ndĩmũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria. No ngũrutanĩre mbeca, no ndĩmũhe kiugo gĩa kũmũmĩrĩria. Gĩtonga na gĩtiaragia maithe. Ũngĩthoma karũgano kau, hatirĩ handũ gĩtonga kĩaririe, ona hatirĩ handũ Lazaro aririe. Lazaro twarehagwo ngĩti-inĩ handũ harĩa atĩ no nginya gĩtonga kĩmuone, na gĩtonga gĩkĩhetũka gĩkona mũndũ ũyũ haha. Maandĩko maugĩte Lazaro ũrĩ mũthĩni na atũrĩte na ironda, na kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ Ngai ndamũhonirie, na Ngai no Ngai, no karũgano kau gũtionanĩtio handũ Ngai amũhonirie. Kanitha, thikĩrĩria, ndĩrĩria andũ angĩ, to nginya mũndũ ahone. Niĩ ndanakora tũreheirwo andũ arwaru tũkahoera na makahona, ndanakora gũkĩte mũndũ mũrwaru mũkamũhoera na agakua, na Ngai no Ngai. Ndanakorwo na andũ aitũ makuĩte, ndanakorwo na andũ aitũ mahonete. Ta kwĩ hĩndĩ Ngai endaga kwĩgocithia na kũhonia mũndũ, na kwĩ hĩndĩ ona Ngai endaga kwĩgocithia na mũndũ ũcio akaga kũhona. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrendire nginya Isaka narĩ mũthenya ũmwe arũgame one ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩronire, no Lazaro arĩ hau mwĩrĩ wake ũiyũrĩte ironda. Tũtiũĩ ironda ciaumĩte kũ, tũtiũĩ kana kĩarĩ kĩrumu gĩa kwao, tũtiũĩ kana nĩ kĩũndũ kĩamũkorete, tũtiũĩ nĩ kĩmũrimũ kĩrĩkũ kĩamumĩte thutha, no marĩkũ maugĩte mwĩrĩ wake waiyũrĩte ironda. Ta Imagine mũndũ mwĩrĩ wake wĩna ironda. Ndĩretĩkia no nginya ĩkorwo mwanake ũyũ kana mũthuri ũyũ rĩngĩ mwĩrĩ wake nĩ wanungaga nĩ tondũ wa ironda yake. Na kĩrĩa kĩramakia haha nĩho haramakia, gũtirĩ mũndũ wokaga kũmũteithia kũhũra nginya ngui icio. Ta imagine Lazaro ekĩti-inĩ ĩrĩa harĩa ũguo, na Lazaro ũcio harĩa gĩti-inĩ, arabu ngui iroka ikanjia kũmũrĩa ironda, na maandĩko matiugĩte he mũndũ wamũteithagia kũhũra ironda icio, kũhura kana kũingata ngui icio nĩgetha ciafte citige gũthũkia ironda ciake. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wamũteithagia. Lazaro okaga akaigwo harĩa, akainũka atarĩ kĩndũ, akarehwo mũhũtu na akainũka e mũhũtu, akarehwo na ironda, gũtirĩ mũndũ ũramuoha, ngui nĩcio irarĩa ironda ciake, gũtirĩ mũndũ wamũiguagĩra tha. Mandahoera mũndũ wothe wĩ haha na ndũrĩa mũratwĩrorera, Ngai arokũhe ngoro ya tha. Haha nĩ hamaka rĩu, gũtirĩ kĩndũ kĩmakagia ta haha, na nĩho ndĩrenda kũrĩkia naho maũndũ mana mabata mũno. Amwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu nĩ rĩu nĩ hĩndĩ arahoya, hĩndĩ ya kahinda gathirire, kĩarĩ na kahinda ga kũhoya hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩ gũkũ thĩ, nĩ kĩngĩetire ũteithio, kĩngĩetirie ũteithio, no ngĩakĩririe he mũthenya ũmwe gĩgabatara gũteithio, kĩngĩakorire gĩtirabatara. No hĩndĩ gũkinyaga maũndũ makagarũrũkanwo. Tondũ ũcio ũngĩ, Ngai nĩagarũrũkanagia maũndũ, na ndahoera mũndũ wothe wĩ haha na arĩa maranjĩrorera, Ngai arogarũrũkania maũndũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoera Ngai agarũrũkanie maũndũ ma ciana ciaku, maũndũ ma bamĩrĩ yaku, maũndũ ma mawĩra maku, Ngai arogarũrũkania. Ta imagine Lazaro watũrĩte na ironda, hĩndĩ ĩrĩa gĩtonga kĩamũbarire, maandĩko mugĩte mũgo ndonekire na ironda. Ĩhĩ, arĩ mũhonie ona toro ũguo arĩ igũrũ, gĩtonga kĩarĩ thĩ, gĩtonga gũkũ thĩ kĩo kĩarĩ igũrũ, Lazaro arĩ thĩ, no maũndũ nĩ magarũrũkanirwo, rĩu gĩtonga gĩ thĩ, Lazaro igũrũ. Ndahoera mũndũ wĩ haha, Ngai ũrogarũrũkania maũndũ maku, arĩa monaga ta wĩ thĩ mone wambarĩrio nĩ Ngai ũthiĩ igũrũ. Ndahoya Ngai ũrogarũrũkania nginya ciana ciaku, harĩa cianoneka ciĩ thĩ, Ngai acitware igũrũ. Lazaro rĩu igũrũ na nginya gĩtũ kwanja Ngai akĩ make sure. By the way, gapati gaka kangĩagire karũgano gaka gatingĩrĩ cama, karũgano gaka ngũmwĩra andũ a Ngai gatingĩrĩ cama, tondũ ta imagine gapati gaka gatirĩ ho, atĩ Lazaro tuona agiĩka na tuona rĩu atĩ gakinya hau na tũtinona mathiko make gathirĩre hau, gatingĩrĩ cama. No nĩ kagĩaga cama tondũ nĩ tũronio onokorwo nĩ athĩnĩkire haha, kũrĩa athire ndathĩnĩkire. Reke ndĩmwĩre, Isaac no tuone ta athĩnĩka mũno haha, no kũrĩa athiĩte ndarathĩnĩka rĩngĩ, kũrĩa athiĩte ndararĩra rĩngĩ, kũrĩa athiĩte, reke ndĩmwĩre, ona nĩ araria, ona nĩ araria, nĩ araria, by the way nĩ araria. Kũu kũu gũtirĩ kĩrĩa, kũu nĩ araria, kũu arathiĩ wega mũno, kũu arathiĩ wega mũno. Haha tũtigĩtwo na mwĩrĩ wake harĩa maandĩko marauga, thikĩrĩria kĩrĩa kĩraria harĩa, kĩrĩa kĩoneka kĩa Lazaro nĩ roho wake na roho wa gĩtonga, tondũ rĩndĩ mwĩrĩ warĩ mũthike, ti mwĩrĩ warĩ haha, aca, ũyũ nĩ roho. So nĩho hararĩrio harĩa kĩugaga kĩiguĩrwo tha, no tondũ gĩtuiguanĩire tha, nakĩo gĩtingĩiguĩrĩirwo tha. Tondũ ũcio waiguanĩra tha, ta mwĩre wega, mwĩre waiguanĩra tha, nawe hĩndĩ ĩyo ũrabatara tha, ai no nginya ũkaiguĩrwo tha. Ũguo ũkire haha, nawe harĩa ũgabatara gũkĩrwo no nginya ũgokĩrwo, harĩa wananyitĩrĩra mũndũ, harĩa nawe ũrabatara kũnyitĩrĩrwo no nginya ũkanyitĩrĩrwo. Haha gĩtonga kĩruga, "Ĩ, njiguĩra tha." Kĩroi we nĩ wakenera indo ciaku kũrĩa thĩ. Lazaro kũrĩa thĩ rĩ, anyarirĩkire mũno, nĩ hĩndĩ gũkũ arekenerera. Koguo atĩrĩrĩ, wakua rĩkĩnĩirio kũrĩa thĩ, warĩ na kahinda gaku, gaka nĩ ka Lazaro. Tondũ ũcio ũngĩ, o mũndũ kahinda gake. Mũrore wega, mwĩre ndũgathekerere tondũ gakwa ti gakinyu, no ko karĩkinya hĩndĩ ĩmwe ũmbatare. Ĩĩ, to ko karĩkinya hĩndĩ ĩmwe ũkorwo nĩ niĩ ũrabatara, na tondũ kau nĩ gakwa nĩ gakinyire, gagĩtonga karĩ ho gagĩthira, ka Lazaro gagĩũka. Rĩu ka Lazaro nĩ gĩikarangire tondũ gatiethirire, ka Lazaro gatiarĩ ga gũthira, gagĩtonga karĩ ga gũthira. Na ndĩendetire mũndũ wothe wĩ haha, o mũndũ nĩ arĩ kahinda gake, o mũndũ nĩ arĩ season yake. Ũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani, nĩ njũĩ ndũka Ũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa nĩingĩria tu andũ a bamĩrĩ makuhĩrĩrie tu haha ithandũkũ-inĩ tũmakuhĩrĩrie tu haha nĩgetha tũhoe ihoya rĩa mũico. Ihoya rĩrĩ rĩkoragwo rĩ rĩa bata mũno. Andũ manathikwo, mĩĩrĩ yathikwo, andũ magatigwo makĩgio nĩ kĩũndũ kĩu. Ũgakorwo ũtukũ andũ nĩ marakoma na makanjia kũrota na mũndũ ũcio. Na nĩkĩo ũndũ ũyũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Ndanakorwo nĩ mwanake nĩ mũciari fulani, wananjĩra mwana wake agirwo nĩ mũndũ wao wakuire, amumagĩrĩra ũtukũ ũtukũ nginya hĩndĩ ĩmwe akĩigua nĩ aramwĩta na akĩigua auge kĩroto-inĩ anjĩre harĩa ngĩti-inĩ reke thiĩ ngamũkore. Na agĩthiĩ kũmũkora harĩa ngĩti-inĩ akiuga reke njũke. Hĩndĩ augire reke njũke, brother ũcio no gũtuĩkana atuĩkanire nake no gũthikwo athikirwo. Nĩ kũrĩ na maroho mangĩ maumaga andũ thutha hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe we buta, na nĩkĩo maandĩko maugĩte kĩrĩa kĩngĩtigithũkania andũ nĩmendanĩte no gĩkuũ. So nĩkĩo ihoya rĩrĩkorwo rĩ rĩa bata mũno nĩgetha nĩmwamũrekereria, na nĩkĩo tugaga nĩ wega gwĩtĩkĩra nĩ athiĩ. Nĩ mũramwendete biũ, ona nĩ tũramenya hatikoragwo he hahũthũ, no nĩ wega kũmũrekereria athiĩ. Na nĩkĩo tũhoyaga ihoya rĩa gũtigithũkania famĩlĩ na ũcio wathiĩ. Reke tũtambũrũkie tũmoko tũhoere tu famĩlĩ ĩno. Ngai ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe nao, Ngai ũyũ no gũthiĩ na mbere gũkorwo hamwe nao. Ngai no gũthiĩ na mbere kũmakinyũkithia. Mwathani we baba witũ, we woe famĩlĩ ĩno nginya thiĩ ĩtanombwo, we woe Isaka kuma mũnini nginya mĩaka ĩyo yothe ikara. Nĩũĩ mũthamaki atĩ agetanio na andũ aya, na nĩwe watũmire metanio nao baba, hena gĩtũmi na kĩene. Ndahoya kuma mũthenya wa ũmũthĩ baba rũgama hamwe nao no mahotane no makinyũkithie. Nĩ ndaria rũirigo, nĩ ndaria ũhoti mwathani, ta ũrĩa ũtũraga nginya tene na tene. Reke mangĩkaigua ta mekũrwo nĩ hinya ũkamahe hinya, mangĩkaririkana ũrĩa marakoragwo na brother mwathani Jehova morwo nĩ hinya rĩ baba mahe hinya mwathani, matikanage kĩndũ gĩothe marabatara, mbeca ciothe marĩbataraga mwathani mahe, mĩrango yothe marĩbataraga kũhingũkĩrwo nĩo mwathani reke mahingũkĩre. Mwathani ndatangatha gũtirĩ kĩgongona kĩa mbĩrĩra gĩkamauma thutha, gũtirĩ roho wa mbĩrĩra ũkamauma thutha mwathani, gũtirĩ iroto cia kũmakania, iroto cia kũhahũrana ikũmauma thutha rĩngĩ. Ndaria rũirigo rwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ndaria rũirigo rwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo, mahotanire ũtukũ na mũthenya, magĩthiĩ na magĩcoka mahotanagĩre, makĩruta mawĩra mao mwathani makinyũkie. Twahoya mwathani wega waku, ithuĩ no tũmomĩrĩrie, no tũtingĩhota kũmomĩrĩria ũrĩa ũngĩmomĩrĩria mwathani. Momĩrĩrie ithuĩ twauma haha nĩ tũgũthiĩ, no we mwathani ndũrathiĩ. Mwathani ũratigwo hamwe nao nĩgetha ũmekĩre hinya no mahotanĩre, magirie maithori maya mararĩra, magirie maithori mwathani ũrĩa wagiririe Ayubu rĩ mwathani onao magirie. Jehova gaka no gatĩna, no nĩ harĩ na itĩna rĩngĩ, makinyũkithie no meke maũndũ mega. Nĩ twakĩire kĩrathimo na wega waku thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 This one. Twambe tũthome maandĩko maya nĩgetha tũikũrũkie mwĩrĩ. For these we declare to you by the word of the Lord, that we who are alive, who are left until the coming of the Lord, shall not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Wherefore comfort one another with these words. Mwathani nĩ twagũtĩĩa no ũratũhete mĩaka ĩyo yothe ũratũhete hamwe na Isaka, na mũthamaki nĩ kũronekire na nĩ ũronire nĩ wega nĩgetha woe roho wake, na ithuĩ mwathani twoka kũhurũkia mwĩrĩ wake haha thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani ĩthondeketwo. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo yothe ũratũnete, nĩ twagũcokeria ngatho nĩwe ũronire kwagĩrĩire, gũtikĩrĩ ũngĩ tawe. He andũ aku hinya no mahe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. No tũmũharũrũkie mwĩrĩ. lakini mioyoni mwetu utaishi milele. Pumzika kwa amani. Kwa heri Isaac. Then I heard a voice from heaven saying, Tuthiĩ na mbere oro tuthiĩ na mbere tu na rwĩmbo. Ha? Mwisho wa safari. Kwa heri Isaac, usiogope tena, maumivu yamekwisha, umepata pumziko. Tutahifadhi kumbukumbu zako daima, mpaka siku tutakapokutana tena. Hakuna aliyedhani Sawa. ingefika. Then I heard a voice from heaven saying to me, Write, blessed are those who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, that they may rest from us and their works follow them. Renda hiyo ipo. Tulicheka pamoja, tulitembea pamoja. Leo machozi ndio In the sweat of your face, you turn to the ground, for out of it you were taken, for dust you and to dust. Leo kimya kimejaa mioyoni mwetu, machozi yanazungumza kuliko maneno. Umeacha nafasi isiyoweza kuzibwa na kumbukumbu zisizofutika milele. Tulitamani ungeendelea kutembea nasi, kucheka nasi na kuimba pamoja, lakini Mungu alikuita kwa jina na mapenzi yake yamebaki kuwa makuu. Hatuelewi yote Bwana, lakini tunakushika kwa imani katika maumivu haya makubwa. Neema yako ndiyo nguvu yetu. Pumzika kwa amani, pendwa wetu, mikononi mwa Mungu kuna salama, tuko sawa. Mioyo yetu inaumia, lakini tunakubali mapenzi yake. Asante Mungu kwa kila siku, kwa kila tabasamu na kila meno. Kila kumbukumbu ni zawadi kwetu, tutahifadhi milele mioyoni. Ingawa macho yetu hayatakuona, upendo wako bado unaishi ndani yetu. Kila ulilotufundisha kwa maisha yako litatuongoza katika safari yetu. Tutakutaja kwa shukrani daima, tutakukumbuka kwa upendo mwingi mpaka siku tutakapokutana tena. Tutabeba urithi wako kwa heshima. Ee Mungu wa faraja, utushike leo. Kenetie ũrĩa ũrĩ hinya wothe na ũndũ wa nene wake na ũhoti wake, na arona nĩ kwagĩrĩire oe roho wa Isaka na nĩgetha mathiĩ magaikaranie hamwe nake. Na ithuĩ nĩ tuoka haha nĩgetha tũige mwĩrĩ ũyũ haha irĩma-inĩ, na nĩ tũrenda kuga, na nĩ tũrenda kuga nyita tĩri waku wega. Nĩ tũrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ o ta ũrĩa Ngai ahainĩra Isaac, twĩna wĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio atĩ hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gakahuhwo onake nĩ akaheo mwĩrĩ ũngĩ mwerũ na athiĩ na mbere na gũkenanĩra na Ngai. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatangatha na twauga tĩri ũcoke na rũkũngũ rũcoke rũkũngũ. Twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ ũyũ ti mũthia, ũyũ nĩ mũrango, twetereire karumbeta ka Ngai. Mũndũ wa famĩlĩ waikia tĩri ha rathima. And now the God of peace to do his will, working in you that which is well pleasing in his sight, through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Amen. No tuikie tĩri rĩu. One, two. Bwana asifiwe sana. Rekei tũharĩrie nĩgetha tũhande mũtharaba nĩ wa bata mũno, tondũ no wega gũkenania mũndũ nĩ aretĩkĩtie. Rĩu ndĩrenda kũhanda mũtharaba ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Kwĩna ihũa rĩa mũtharaba, rĩa mũtharaba. Rĩu reke tũrigĩrĩre ihũa rĩa mũtharaba nĩgetha twĩtĩkĩrie aya angĩ MC nĩgetha matongorie ũrĩa mekũmaigĩrĩra. Thank you. Ihũa rĩu rĩngĩ rĩa rĩrĩ inene nĩ rĩrehwo haha, mũcoke kuhĩrĩria haha Hiram na the brother, the elder brother. Where is the elder brother? Na barothi wa thayũ. Andũ acio nĩ maakĩtĩte ta aciari, tiguo? So maigĩrĩre ihũa rĩu rĩa family, barothi akorwo hau, the elder brother and Hiram. Thank you. Thank you, thank you. No thongithio hani. Nĩgetha and sisters, o macio mangĩ, the brothers and sisters, other brothers and sisters, karibuni. O mangĩ. The brothers and sisters, karibuni hapa tafadhali. The brothers and sisters. Umeacha nafasi isiyoweza kuzikwa, Kamindre kumbukumbu na munyitanire mamanagere sisters, mamanagere brothers. Tulitamani ungeendelea kutembea nasi, kucheka nasi na kuimba pamoja, lakini Mungu alikuita kwa jina na mapenzi yake yamebaki kuwa makuu. Thank you. Hatuelewi yote. Ambao wako hapa, the cousins ambao wako hapa. Wapatie kila mtu kamoja kamoja. Lakini tunakushika kwa imani. Wengine wanaweza patia kila mtu moja moja. Katika maumivu. Kila mtu moja moja. Haya makubwa, neema Patie kila mtu moja moja, na wanapojiandaa wakaribu karibuni tu hapa. Pumzika kwa amani, So the cousins, mpendwa wetu, the nieces, mikononi wote mwa Mungu kuna karibuni salama. sasa tupande maua hayo Hatuko sawa, agira mwaka mwena uyu mwaka mwena rũgongo mahugisha. lakini tunakubali mapenzi. Thank you. Acio marĩkia mũndũ ũngĩ oro wothe wĩna ihũa, Asante Mungu mũndũ ũngĩ oro wothe ena ihũa kana mũndũ ũngĩ ndakũhanda ihũa kwa kila nengero tabasamu nĩgetha eke ũguo. na kila Nake mũndũ ũgwĩtwo Daniel Maina twarĩkia ũguo, Mr Daniel Maina ũngwĩrĩria haha, Mr Daniel Maina ũngwĩrĩria haha nĩ tondũ wa kũhanda the vote of thanks. Vote of thanks. Tutahifadhi milele mioyoni. Ah, tũrĩkĩtie mũrĩkie nĩgetha tũnengere Mr Daniel nĩgetha acokie ngatho. Thank you. Karibu twarĩkia. Karibu sana Daniel. Ithia ithia geithĩkai. Njĩtagwo Daniel na ndarũgama haha nĩgetha njokie ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩmũtũkenetie mũno. Amu ũndũ ũyũ mwĩkĩte tũtingiuga nĩ ũndũ makĩria kũrĩ Ngai nĩ ũndũ nĩwe watũhe ithaka kwa ihinda ihinda rĩa mĩaka 26. O ta tũĩ ũndũ ũcio ngatho cia mbere ya Ngai ngatho tũheire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩ na ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya Hiram. O ta ũrĩa mũĩ wega nĩ arĩa marakoretwo magĩikara na Isaka na ihinda rĩrĩa kuma rĩrĩa Isaka arwarire kana kuma rĩrĩa mamu wao amatigire, Hiram nĩanyitire ũndũ ũcio na nĩwe makoretwo nake. Koguo ũndũ ũcio nĩ gũcokia ngatho kũrĩ bamĩrĩ ya Hiram na mũno makĩria kũrĩ Shiko tondũ nĩanyitire Hiram ta mwana wake na koguo nĩakoretwo agĩtĩkĩra mũndũ wĩtwo Isaac kĩa ta mwana wake. Koguo Shiko amũkĩra ngatho mũno makĩria mũrĩ na Hiram, koguo mũrathimwo mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩ na ngatho kũrĩ bamĩrĩ yothe ujumla, ona inyuĩ nĩngiuga mũrathimwo mũno tondũ o mũndũ o mũndũ ndanaga kanya karĩa ananyita. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa nĩ kwanakorwo na angĩ Ithaka anaikara kwao, ona kũrĩ ona angĩ maneka kaũndũ o kanini harĩ Ithaka kana kanene, ona inyuĩ rathimwo-ĩ, mũndũ ũcio ũrotuĩka kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Nĩ ndĩ na mũndũ wa bata mũno itangĩenda kũriganĩrwo ũgwĩtwo na Anastasia. Anastasia koguo nawe rathimwo mũno. Anastasia nĩwe wanyitithanirie Hiram na barũthi wa thayũ. Koguo nawe Anastasia ũrorathimwo mũno harĩ ũrĩ. Nĩ ndĩ na ũndũ mũndũ ũngĩ wa bata mũno egwĩtwo barũthi wa thayũ. Na o ta ũrĩa tũĩ wega atĩ barũthi nĩwe ũkoretwo anyitĩrĩire Hiram na Isaac oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yake. Na nĩ tũĩ kaũndũ kau gatirarĩ karũgendo kahũthũ na kararĩ kaũndũ karitũ na mũndũ ũyũ barũthi ndaigana kũmatiganĩria na nĩ akorirwo akĩmanyita ta ciana ciake. Koguo barũthi harĩ ũrĩ amũkĩra ngumo na amũkĩra ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wĩkire. Nĩ tũrĩ na andũ angĩ a bata mũno a diaspora na angĩ me Kenya na online othe rathimwoi mũno amu nĩ ũndũ ũrĩa mwĩkĩte nĩ mũtũgegetie mũno tondũ ona korwo karũgendo gaka kararĩ gaitũ twĩ nyika ta rĩngĩ nĩ kangĩratũritũhĩire no inyuĩ nĩ mwanyitire Isaac ta mwana wanyu na nĩ mũkoretwo mũgĩtĩkĩra Isaac kĩa nginya ihinda rĩrĩ kũhurũka gwake na mũtigana kũmũtiganĩria no mũkoretwo hamwe nake. Rathimwoi mũno nĩ ũndũ wa ikinya rĩu mwanyitire kana nĩ ũndũ wa kaũndũ kau mwĩkĩte, rathimwoi nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ wa bata mũno itangĩenda kũriganĩrwo nĩwe na mũndũ ũgwĩtwo Macharia wa Samco, wa Samco Macharia ũrathimwo mũno tondũ Macharia hĩndĩ ĩrĩa Hiram akoragwo Naivasha Kĩnamba, Macharia nĩwe wakoragwo agĩcugurikĩra Isaac marĩ na Hiram. Koguo nawe Macharia rathimwo mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kau wekire. Nĩ tũrĩ na andũ a service producers ona inyuĩ rathimwoi mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa mwĩkĩte mũrathimwo mũno. Nĩ tũrĩ na andũ arĩa marenjeire Irima rĩa Isaac ona inyuĩ nĩngiuga mũrathimwo mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Nĩ tũrĩ na andũ arĩa marũgamĩrĩire hama na arĩa makoretwo na magĩcugurikĩra maũndũ ma gũkũ mũciĩ, ona inyuĩ rathimwoi mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kau mwĩkĩte. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ wa bata mũno egwĩtwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũrakoretwo agĩcugurikĩra Isaac, na nĩwe ũkoretwo akĩrora Isaac hĩndĩ ĩrĩa arakoragwo arĩ mũrwaru, ũrathiĩ kũmũrora. Koguo nawe ndagĩtarĩ rathimwo mũno na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wanyitire na ũkoretwo ũgĩka, ona ũrarathimwo mũno. Nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Shu, ona arathimwo mũno, amũkĩra ngatho icio. Na arĩa angĩ othe itanahota kũgweta haha, nĩ ingiuga Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa kaũndũ gothe mũndũ aneka harĩ Isaac oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yake, ona andũ arĩa angĩ othe mokire, mũrathimwo mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa mũndũ ekĩte. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you, Mr. Daniel. God bless you so much. Ũrĩa tũkũrĩ a very important person. Wĩra ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo Barothi makenjia gwaka nyũmba ya mwanake ũyũ mambĩtie nake nĩ mũtumia tũĩ etagwo Mũini ti wa Ngarĩ wa Kambera agwetwo ciugo igĩrĩ. Karibu sana. Halo, halo. Tumukumie Yesu Kristo. Thank you. Nĩ hau maũndũ makinyĩte na twambanĩrĩirie karũgendo gaka tene mũno, tene rĩrĩa kwarĩ kũritũ biũ, no Ngai wa muoyo rĩ ndakĩũragio kĩũria, na reke maica nĩ ahurũke thayũ, tondũ rĩrĩa tondũ nĩ tũrutĩte wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire, na ingĩkinyire tene ndamba kũra, ndamba gũthiĩ kũrĩa ndoĩ ndora, no Ngai wa muoyo nĩ ndakinya, na ndakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũguo mwĩkĩte. O mũndũ ũrĩa ũrarutĩte Ngai wa muoyo amũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ, tondũ nĩ kaba kũruta wĩra wa Ngai gũkĩra gũteanga mathaa na mahinda na indo citũ. Githĩ tiguo andũ aitũ? Ngai wa muoyo amũrathime makĩria. Thank you mũno Wangari. God bless you too. Ndagũkinya. Then twĩna irio tũharĩrĩirie, koguo nĩ tũ na irio icio ndĩmũtarĩrie itanahoerwo. Reverend Kefas maikara harĩa na his team nĩ maharĩrĩirie andũ arĩa mekũmahe kĩndũ gĩa kũrĩa, then kuma marũmĩrĩrwo nĩ family kwambĩrĩria from there twarĩte raini na raini ĩgũkorwo ĩrĩ ĩmwe, hatirĩ na raini igĩrĩ, na raini ĩmwe na tũtirĩ aingĩ, koguo nĩ tũkũharakishwo na ihenya, gũtirĩ mũndũ ũtekũrĩa. Nĩgetha our mom, our mom. Ngai tũhoere irio. Ngai wa Iburahĩmu na Isaka na Jakubu, mũthamaki wa muoyo, twoka mbere ya ũthiũ waku tũgĩkwĩra nĩ wega na nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ warĩkĩrĩria wĩra ũyũ, nĩkĩo twakwĩra nĩ thengiũ. Rĩu rĩngĩ nĩ tũkũrĩa irio iria ithondekagwo na moko ma andũ. Ngai cithondeke na ũcitherie. Rĩu ningĩ Ngai wa muoyo, tũngĩtigana gĩikaro gĩkĩ twana na ndungata ciaku, marathime no matungatĩre, ndũkareke macemanie na kĩndũ ona kĩmwe. Ndagũthaitha ũmarĩhĩre thirĩ nĩgetha makinye mũndũ gĩikaro-inĩ gĩake. Na rĩu tondũ wa thĩinĩ wa ũhoro ũcio, Ngai ithe witũ, rathima ndungata ciaku iria ciothe ũĩ nĩ cirutĩtie wĩra ũyũ Ngai, ona arĩa matarĩ ho kana arĩa meho, ũromarathima nĩ tondũ wa thĩinĩ waku Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Thank you. Toguo ndoiga mũtungatĩri wakwa ũgũthiĩ harĩa tungatĩri team, Mugo Kamau Barothi, mũtumia Barothi harĩa family nĩ mekwanjĩrĩra haha marĩ raini nĩgetha maiyũrĩrwo tafadhali. Then from there angĩtuĩka tũmanĩrie ũguo nĩguo tũiyũrĩrwo. Family tunawasubiri, the family, the immediate family tafadhali, immediate family raini harĩa na ihenya na ihenya na ihenya, mathaa ti mega, mathaa ti mega. Haya, arĩa meho nĩ marĩ raini, arĩa meho nĩ mathiĩ. Wale wako wa familia, wale wako wa familia, wale wako wa familia, tafadhali tuharakishe, tuharakishe. Then atumia acio macagũrwo nĩgetha makorwo makĩhũrĩra Reverend and the team, Barothi na mũtumia wake harĩa, acio matikwara raini maheo ngero ya kũrĩa. Isaac, leo tunakuaga kwa machozi, lakini mioyoni mwetu taishi milele. Pumzika kwa amani. Kwaheri Isaac, pumzika kwa amani, mikononi